Niĩ njĩtagwo John Demethiũ, ũmũthĩ tũgũkĩte nĩ ũndũ wa igongona rĩa mũirĩtu wa ithe wa Esther Kĩgia ũrĩa ũinaga, e mũhĩu nĩ mwaki na e thibitarĩ na nĩ tũrenda gũteithania na Kĩgia nĩgetha tũmũrute thibitarĩ. Ũndũ ũcio ũngĩ, o tũgĩkaga maũndũ macio ma gũteithania, no nyende gũtara aini arĩa anini, mũndũ agĩũka industry-inĩ na agĩka atĩ akenyihagia na akanyitanĩra na andũ arĩa angĩ, nĩgetha tũkamuonia mũtaratara wa ũrĩa nake agaikarania na andũ arĩa angĩ na ageteithagia thutha ũcio mũtheri. Ũndũ naguo wa bũrũri, nĩ tũtigei kũhenia atĩ tũrĩ Agĩkũyũ gĩtĩ kĩa prime minister nĩ kĩa Raila Amolo Odinga. Gĩtĩ kĩa prime minister no gĩkorwo gĩ gĩa tribe o yothe thĩinĩ wa Kenya tondũ nĩ gĩtĩ kĩa bũrũri. Na twarĩkia kũhĩtũkia katiba gĩgũikara gĩ kĩa bũrũri. Kana nĩ Raila ũgũikarĩra nĩ akoima na ũcio ũngĩ ũgoka aikarĩre na to nginya agakorwo e mũjaruo, e mũkabi, kana agakorwo e mũgĩkũyũ, kana agakorwo e mũikamba, kana agakorwo e ũrĩa ũngĩ. Gĩtĩ kĩu gĩgakorwo gĩ gĩa tribes ciothe cia Kenya kĩrũtĩtage na nĩgetha gĩteithie bũrũri ũyũ gũikaraga wĩna thayũ hĩndĩ ciothe. Na tũcoke tũmenye ũndũ ũyũ ũngĩ, system ĩrĩa tũrenda ya bũrũri na nĩgetha cohesion ĩkorwo ĩ njega, no twĩkĩrire gĩtĩ kĩa prime minister nĩgetha mũndũ winner agatiga kuoya, not that the winner take it all, na bũrũri witũ ũgũikara wĩna thayũ. Gũtirĩ andũ magakorwo makĩ protest after gĩthurano, na gũtirĩ mũndũ ũgakorwo ũkoiga nĩ aiyĩtwo. Andũ othe marĩkorwo maiganaine na magakorwo maiganaine thĩinĩ wa bũrũri. Ũmũthĩ nĩ Raila ũ protestaga atĩ gĩthurano gĩa 2017 nĩ araiyirwo. Mũthenya ũcio ũngĩ agakorwo nĩ Kalonzo Musyoka ũra protest atĩ nĩ araiyirwo. Mũthenya ũcio ũngĩ either agakorwo nĩ Uhuru Muigai Kenyatta ũroiga tribe yake nĩ ĩraiyirwo gĩthurano. Nĩ twĩkĩrei gĩtĩ kĩu nĩgetha ũhoro ũcio wothe ũthire, Kenya ĩikare ĩna thayũ, tondũ ithuothe tũngĩikara twĩna thayũ, ona maũndũ ta maya tũreka, gũcemanagia, kũnyitanĩra, gwĩka marua maitũ, gwĩka tradition citũ, tũrĩkaga twĩna thayũ. Gũcera ũkaruta business ciaku, tũrĩkaga twĩna thayũ, tondũ gũtirĩ tribe oro na ĩmwe thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ ĩtaraiguaga ĩ included thĩinĩ wa wathani. Good. Ũguo.